He has to remove 2 of them. Namba ya aria mathimitwo murimu wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 ni yongererekete kuringana na ndumiriri iria tumirwo nyumba-ini cia mohoro ni ministry ogima wa mwiri. Andu 342 nio mathimitwo murimu uyu rungu rwa mathaa 24, andu 321 makionekana na murimu uyu. Namba ya aria mahonete ikirugamira andu 39,907. Andu 183 ni arume. Namba ya atumia 139. Guku uria munini ni mwana wa ukuru wa mieri 8 na mundu uria mukuru ni wa miaka 88. Kaunti ya Nairobi no ithiete na mbere na gutongoria hari namba ya kaunti iria igumirwo makiria ni murimu uyu, kuria iri na andu 109 igacokwo ni kaunti ya Nakuru na andu 37, Trans Nzoia andu 32, Mombasa 31, Kisumu na Narok 16, Kisii 15, Uasin Gishu 12, Kilifi 8, Kiambu 7, Siaya na Laikipia cikiandikithia andu 5, Kajiado andu 4, Kericho 3, icio ingi igikorwo na andu 2 na ingi mundu umwe. Namba ya aria makuite irugamire andu 748 thutha wa andu 5 gukua rungu rwa mathaa 24, ona gutuika andu 4,328 ni mahonete murimu uyu rungu rwa mathaa o ta macio. Namba ya aria mahonete ikirugamira andu 31,659. Handu-ini ha Kameme TV getwa Waithira wa Kihara.